Brian Gathumba uria witaga MCB Gathumba Man wa Kameme FM ni arikitie gutiga wira ceceni-ini no. Gathumba arariha tabarira ya mugithi Saturday na Reggae Sunday. Gathumba ndanera arũmĩrĩri ake gĩtũmi gĩake gĩa gutiga wira Kameme FM ũndũ ũrĩa ũmatigĩte na ciũria kuona no thikũ nini tukuma mũkunyi wa gita Simon Makagari atige wira ceceni ino gũkũ mwena wa Facebook akenya ni makorirwo makirakarĩra ũndũ gaka gakorwo andũ ni marauma ceceni iria mendete na magakorwo magĩtiga wira. And Peter Ndung'u akaugwa there must be something they can't quit two of them at the same time, that is Makagari and Gathumba. Hena Janet Prime akawa first time I'm hearing of an old Brian twike hatia riu hau Makagari nomo mage makia tu. Hena Triza Abi no wakorwo akiandika uguo. Hena Mam Jaden akaugwa anaenda wapi tumfuate ni vibe. Guko ni kwa mwagi wa mohoro gakorwo ngikuheana gitio kinene ukorwo subscribe thini wa YouTube channel ino.